wa rwega rwa remi nĩ twacokereria thĩinĩ wa kiumia gitũ gĩa gatatũ kĩa ũrĩmi wa makunũ arĩa tũkorirwo twĩna nyeki, twĩna thumu, twĩna indo ici ingĩ ciothe twakorwo tũgĩtarĩrio nĩ mũtaaramu witũ na mũrĩmi Mr. Mbũgua. Na rĩu twĩ kiumia gĩa gatatũ, nyeki itũ ĩrĩ o nja, no tũramĩitĩrĩria maĩ, nĩ tũmĩheire molasses, nĩ tũmĩheire cotton seed, nĩ tũtukanirio mũthenya o mũthenya tũkĩongagĩrĩra maĩ. Mr. Mbũgua, karibu thĩinĩ wa ikereka rĩa kana rĩa ũrĩmi witũ wa makunũ. Na rĩu twĩ kiumia gĩa gatatũ kĩrĩa ndĩrenda rĩu tũtwarithi na mbere ikinya rĩu rĩngĩ. To icumi ici igĩrĩ nĩ tuonete wĩra ũrĩa tũrutĩte, nĩ wĩra mũritũ. Nĩkĩo mũgĩkora igĩrĩ gũtirĩ kĩrĩa kiuma he. Nĩ wĩra wĩna mĩnoga, nĩ wĩra ũrabatara mũndũ wĩrutĩire. Rĩu kiumia gĩa gatatũ rĩ, ũgũthiĩ atĩa naguo igũrũ rĩa nyeki ĩno itũ? Kiumia gĩa gatatũ nĩ hĩndĩ rĩu tũgoka tũmĩtukanie na kĩndũ gĩtagwo agricultural rhyme. Agricultural rhyme, ta gwĩtana ciugo mwĩroreria kũnyita ĩ, ona ndũng'ũ wa Njoroge kũnyita ĩ, akĩanjigwo fruit. Agricultural rhyme nĩ kĩndũ gĩtagwo mũnyũ kana tũmĩtaga rhyme. You mean mũnyũ ũrĩa tũheaga ng'ombe? Noguo ũcio ũgagĩkorwo na tũindo tũnini tũkĩongereirwo, no basically nĩ mũnyũ. Na mũnyũ ũyũ tũgũka tũũtukanie, tũthiĩ tũũtukanie tũwitĩrĩirio ũguo na nyeki ĩno yothe nginya kũu ũguo thĩiniĩ, nĩgetha tũhote kũ-neutralize acidity. Nĩ tondũ nĩ ũkũririkana kũringana na indo iria ciothe ngũtarĩirie iria tũkoretwo tũgĩkĩra, kwĩna acid nyingĩ mũno, mĩnungo mĩingĩ, na ũgakora nĩ kĩrugĩte, nyeki ĩno nĩ ĩrugĩte. Mwĩroreri he kiugo kĩa gwetwo kĩerwo kũ-neutralize. Kũ-neutralize na Gĩkũyũ nĩ kuga kũiganania. Ũtige acid ĩkorwo nĩyo theri, ũtukanie at least na indo ici ciĩtagwo alkaline, nĩ opposite ya acid. Ũtukanie, ndũgakorwo wĩna kĩndũ kĩna acid theri, tondũ ĩngĩkorwo ĩ theri rĩmwe nĩ ĩrehaga thĩna. Mr. Mbũgua no ũtũtarĩrie hau. Rĩu rĩ, nĩ tũitĩrĩria mũnyũ igũrũ rĩa solution itũ kana igũrũ rĩa mũtukanio witũ wa nyeki na thumu na indo iria ciothe tũgwetire nyingĩ, na tuongerera ciumia iria citũ igĩrĩ cia mbere. Mũnyũ waitĩrĩrio rĩ, arabu rĩu ningĩ thutha ũcio twaitĩrĩria mũnyũ ũyũ rĩ kana raimu ĩno rĩ, twathiĩ tũmĩtukanĩtie rĩ, kuma stage ĩno tũtigũkorwo tũkĩhe maĩ rĩngĩ, nĩ twatigana na rũgano rwa kũhe maĩ. Ũguo rĩu nyeki itũ nĩ iganĩra ũhoro na maĩ? Nĩ iganĩra ũhoro na maĩ. Okay. Na o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau mbere atĩ nyeki ĩno thutha twekĩra kĩndũ nĩ tũcokaga tũkagarũrania kana kĩndũ twĩtaga free turn, tũkagarũrania ũgatukani nĩguo gĩtukane kũndũ guothe, nĩgetha gĩtukane kũndũ guothe kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũgĩkĩra. O wekĩra kĩndũ hena thikũ ĩrĩa ũrĩcoka ningĩ ũgĩtukanie ũtegwĩkĩra kĩndũ kĩngĩ, ũkagarũrania kana ũgeka free turn nĩgetha kĩndũ kĩrĩa wekĩrire gĩgatukana. Rĩu haha twekĩra lime kana mũnyũ nĩ tũgacoka tũtukanie thutha wa thikũ 2 kana 3, tũgarũranie wega twĩke free turn nĩgetha mũnyũ ũyũ ũtuĩke kana lime ũkorwo ũkĩhunja kũndũ guothe nyeki-inĩ ĩno, kũndũ guothe thĩinĩ wa nyeki ĩno. Na twauma hau tũkũingĩra tweka free turn kana twa mũnyũ ũyũ wahunja wiki ya kana nĩ tũkaingĩra oho twĩkĩre chemical ĩngĩ ĩtagwo gypsum. Na gypsum thĩinĩ wa nyeki kana ĩno ngũtarĩrie ndakwĩra ĩtagwo substrate kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa indo iria tũthiĩte tũgĩtukanagia, tũmĩtaga substrate. Nĩ tũgacoka twĩkĩre chemical ĩngĩ ĩtagwo gypsum nĩgetha ĩgucie kana ĩnine tũmaĩ tũrĩa tũtigarĩte, tondũ tũtirabatara maĩ maingĩ, no ĩkorwo ĩna maĩ maingĩ. Rĩu gypsum nĩ tũgacoka tũke tũmĩkĩre ũrĩa twekĩrire lime kana mũnyũ, tũmĩhurunjĩre ũguo nĩgetha ĩgucie tũmaĩ ĩtige tũnini, ĩtige kamoisture kanini mũno ta gaka ũguo ũrakona. Ĩkũhana kĩndũ kĩrĩa twĩtaga ũrĩa mũthanga-inĩ mĩaka-inĩ buruga, ĩkũhana buruga ũrĩa mwako-inĩ ũrĩa tugaga, ĩgakorwo ĩna kamoisture o kanini. Rĩu twekĩra gypsum nĩ tũgacoka thutha wa thikũ 2 kana thikũ 3 tũgarũranie kana free turn, twĩke free turn nĩgetha gypsum ĩrĩa ĩhunje kũndũ guothe ĩhunje o ta mũnyũ ũrĩa ũhunjire kiumia gĩa gatatũ, kana indo iria ingĩ ciothe twĩkĩra tondũ no nginya tũreke cihunje wega ũrĩa ibatiĩ. Na tweka free turn nĩgetha gypsum ĩhunje wega, rĩu tũgũikara o thikũ 1 tũhũre ndawa. Na gĩtũmi gĩa kũhũra ndawa, ndawa ĩno tũkũhũra rĩ nĩ ndawa ya kĩ? Ndawa ĩno tũkũhũra nĩ ndawa ya tũtambi kana insects, na no tũkũhũra ndawa ĩngĩ ya fungicides, kĩndũ kana moths iria ikũra kana mosses iria igĩkorwo mosses ici cimeraga tĩri-inĩ handũ ta hau hena wĩigũ, handũ hau atukanĩtio indo nyingĩ, mosses nĩ ikũraga na mũndũ. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, rĩu ingĩhanda thũkũma rĩ,
nyonaga ngĩmĩhũra ndawa hĩndĩ ĩrĩa ĩrutĩte mathangũ no tũtirĩ tũrahanda mbegũ ya ikuno na nĩ twahũra ndawa kaĩ ikuno rĩrĩ rĩgitagĩrwo kuma harĩa rĩroima rĩkaga kũgitĩrwo kuma harĩa rĩimĩrĩra. Ikuno bona Ndung'u nĩ ngwenda ũmenye atĩ nĩ kĩndũ kĩmwe ingĩhũthĩra na kiugo gĩa Gĩthũngũ njuge nĩ very delicate kana nĩ kĩndũ gĩtĩaga mũno, koguo nĩ kĩbataraga ũbacĩrĩri kana ũmenyereri mũnene mũno. Koguo tutanoka gwĩkĩra mbegũ nĩ tũkwamba tũgirĩrĩrie mathĩna marĩa mangĩkorwo meho kana matirĩ, tũgirĩrĩrie nigetha rĩrĩa tũgũka kũhanda tondũ process ĩno rĩu nĩ ĩkinyire kũrĩka, rĩu nĩ ta twarĩkia wiki ya 4 na wiki ĩno ĩngĩ ya 5 tũkũingĩra rĩu nĩ kũhanda tũkũhanda, hatirĩ wĩra ũngĩ tũkũruta, tũkũmĩtandaiya nigetha mĩhande. No gĩtũmi gĩa kũhanda gĩa kũhũra ndawa nĩ kũgirĩrĩria tũtambi kana tũmbũki insects na kũgirĩrĩria fungicide kana mosses na motes icio ndagũtarĩria. Okay. Thengiũ mũno mwĩrori Destiny ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ wega, hamwe twĩna mũrĩmi Mbũgua ũrĩa nĩ mũrĩmi wa makuno, mũrĩmi wa mwanya, na nĩ atwĩra ona ikuno rĩrĩa mwanya ta mũrĩmi warĩo, na atwĩra ikuno nĩ mũmera ũmwe ũrĩa ũkoragwo ũkĩenda kũgitĩrwo mũno tondũ akĩgweta na ciugo cia mũrĩmi iga nĩ mũmera mwĩtĩi, ũguo ndwendaga kũhakwo gĩko na ndwendaga gũthakĩrwo na wendaga total attention kana kũrorwo hĩndĩ ciothe na ũbacĩrĩri mũnene. Rĩrĩa kĩenda mwĩrori ũnyitĩrĩre o hau tũgĩcokereria, kuona rĩu nĩ twathondeka gĩtanda, gĩkĩ nĩ ta gĩtanda gĩa kũrĩmĩra ikuno, na rĩu gĩ tayari ciumia 4 cigĩthira na kiumia gĩa 5 twakorwo tũkĩhũra ndawa nĩguo tũrũe na tũtambi, tũrũe na mahiũ marĩa makoragwo kũrĩa tĩri-inĩ kana nĩmo tũtambi tũu pest insects iria cikoragwo cikĩananga mĩmera itũ, na rĩu tĩri witũ kana gĩtanda gitũ gĩ tayari gũkorwo gĩkĩhandwo ikuno. Kĩnyitĩrĩre o hau tũgĩcokereria thutha wa itangatho rĩmwe rĩa wonjoria tũke tũhande ikuno ritũ, na nĩguo ngĩkwĩra ũrĩa rĩcama rĩ onawe ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũkwanjia gwaku ũrĩmi ũcio. Kĩnyitĩrĩre o hau. Mwĩroreri wakwa ngwĩhoka nĩ ũthiĩte na mbere kũnyitĩrĩra mũtambo wa Gĩkũyũ TV kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rwĩga rwa ũrĩmi tũrarĩma makuno. Na hĩndĩ ĩrĩa tuma harĩa nja kariũa nĩ kanyihanyiha nĩ hega. Hĩndĩ ĩrĩa tuma harĩa nja nĩ twatiga gĩtanda gitũ nĩ kĩharĩrĩku kũna tũkorwo tũkĩanjia gũkorwo tũkĩhanda mbegũ citũ cia makuno. Mr. Mbũgua. Ni. Wanyingĩri kanyũmba kake haha ĩ. Ndĩigua nginya wasiwasi tondũ nyũmba ĩno ĩna nduma. Nyũmba ĩno nĩ ya ndoro na nyũmba gũkũ kwanyu ndirona ci cia ndoro. Ndĩrenda wambe ũtwĩre atĩ tũtanakinya haha rĩu tũhandĩire mbegũ ici. Nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo ũgĩcagũra kũrĩmĩra nyũmba ya ndoro, nyũmba ũgekĩra nginya mbathia, nyũmba ĩgakorwo ĩkirimicanĩte ĩna nduma. Kaĩ makuno mendaga gũthiĩ na nduma na twĩragwo tũgere njĩra ya ũtheri? Asa. Makuno okay, ti nduma mũno makĩendete no matikĩendaga ũtheri ũcio wa direct sunlight. Na rĩu gĩtũmi gĩa kuona wone nyũmba ĩno ya ndoro rĩ, kwĩ nyũmba mĩthemba o ĩrĩ kana hihi ĩtatũ ũngĩrĩmĩra makuno ĩrĩa ingĩkwĩra nĩyo convenient mũno. Ta nĩ tũmĩgwete kana ũrĩa ingĩra mũrĩmi kana mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ atĩ nyũmba ya ndoro kana nyũmba ya mahiga kana nyũmba ya plaster, nyũmba ici nĩ njega na nĩcio convenient na ũrĩmi wa makuno. Na gĩtũmi nĩ atĩ nyũmba ici nĩ ihotaga kũregulate temperature nĩ tondũ makuno nĩ mendete kũndũ kũhehu. Tarĩu kwĩna kaheho kega mũno. Ndĩraigua ndandĩ handũ kamũtitũ-inĩ tiga ndarora mwena ũyũ ngona nĩ mĩnyore, ngona mwena ũyũ ũngĩ ngona nĩ ndoro, ndarora ngona nĩ rũbaũ, niĩ ngiuga ndĩ handũ thire out kũhorera ũguo tũkarĩra nĩ kega biũ.
Gũkũ no ahuti ndagĩkũrehe no thank you rĩu gũkũ nyũmba nĩ ya ndoro na ndoro ĩno nĩ iteithagĩrĩria kũgirĩrĩria ũrugarĩ ũcio mũingĩ kũingĩra gũgakorwo kwĩna kaũrugarĩ kanini na gũgakorwo kwĩna kaũhehu kanini karĩa gakoragwo nĩ kega mũno na makuno. Ũngĩrora nyũmba ĩno nĩ ũkuona ĩna tũtirica na kũngĩ tũgekĩra tũkatĩini twa either neti kana mĩrengeti kana tũneti ũguo kũrĩa tũthondekete ventilation nĩ tondũ wa karĩera gũkorwo gakĩregulate na kaingĩ ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ kũndũ kũhiũ nĩ gũkoragwo kwĩna rĩu wĩ gũkũ ũguo ndũngiuga wĩ ndĩia nĩ tondũ ũraigua ndĩraigua ta ndĩ harĩa twĩtaga Upland kamũtitũ ke hau ndĩraigua tarĩ kuo ndehire ũhana ta wĩna haha ũguo Upland. Rĩu ndoro kana mahiga kana nyũmba ya plaster nĩ iteithagĩrĩria nĩ njega mũno na ũrĩmi wa makuno tondũ nĩwe hotaga kũregulate na kũiga temperatures iria ciagĩrĩire. Ndoro kana rĩrĩa tũrari ũhoro wa gũkorwo kwĩna ndoro kana gwakana ndoro kana mahiga kana plaster iyo nĩyo nyũmba ĩrĩa tũngĩaria ũhoro wayo ndũkarĩmĩre nyũmba makuno nyũmba ya mabati kana ya greenhouse kana neta ta nyanya ĩbatiĩ gũkorwo nyũmba-inĩ icio. Mwĩroreri wa Rwĩga rwa ũrĩmi nĩ waigua Mr. Mbogu ũrĩa twĩrwo nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire tondũ njĩire ũrĩmĩte makuno ihinda inene ũrĩa ũhĩgĩrĩire ũrĩmi-inĩ wa makuno atwĩra acagũraga kana arĩmi a makuno makoragwo na njĩra ithatũ cia kũrĩma makuno. No arĩmĩre nyũmba hũre plaster, no arũmĩre nyũmba ya ndoro na no arĩmĩre nyũmba ĩrĩa twĩtaga nĩ ya mahiga nĩguo Mr. Mbogu. Na gĩtũmi kĩa nyũmba icio ciothe tondũ nĩ tũcikaraga na ithuĩ nĩ atĩ nĩ cihotaga kũregulate ũhoro wa rĩera gũtihiũhaga na gũtigĩaga kĩheho ningĩ kĩnene gũtingĩhana ta wĩ harĩa ta wĩ kũrĩa fridge-inĩ ndũngĩhana ta wĩ kĩnangobu ici nĩ ũkũhana ta mũndũ ya flats. Ũguo nĩkĩo acagũraga ũhoro wa ũrĩmi wake wa makuno thĩinĩ wa nyũmba ya ndoro. Mr. Mbogu ndarora ũguo rĩ ndĩrona wakĩte shelves kana ũgakĩra wakamba ũguo shelf ta iria tũigaga indo twacithambia kũrĩa maitũ nĩ moĩ mũno na akina dada. Nĩkĩ gĩtũmĩte wĩkĩre shelf ici? Shelf ici njĩkĩrĩte kana twakĩte ũũ nĩ tondũ wa gũkorwo nyũmba ĩno ĩgĩkua makuno maingĩ tondũ ũngĩiga thĩ wige thĩ no mage gũkorwo me maingĩ gũkorwo twĩ makuno tũnini. No rĩu waka shelf nĩ ũgũkora atĩ gũkũ thĩ toguo wona kwĩna bags tũigĩte thĩ kwĩ level ĩno ya gatagatĩ kwĩna level ĩngĩ ya igũrũ. Gũkũ nĩ ũgũkora atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkuĩte kiwango kĩnene kĩa makuno ona gũtuĩka ti nene ũguo. Rĩu agĩkora structure ĩno nĩ ĩramata mũno kũringana na kiwango kĩrĩa ũkwenda kĩingĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Okay Mr. Mbogu rĩu rĩera tũingĩre ikuno ritũ tũtigire nĩ kũrĩhanda tũrarĩhanda hĩndĩ ya tuma harĩa nja twakorwo tũgĩtukania nyeki twamĩkĩra potassium ndũ twĩkĩre indo icio ciothe nutrients icio ciothe twĩkĩrire hamwe na molasses iria tũtangĩriganĩrwo na thumu wa ngũkũ na yakinyia ciumia ithano tũiga rĩu nĩ twahũra ndawa ya kũnina tũtambi na rĩu twĩ nyũmba ĩrĩa ũrĩmagĩra makuno. No ngĩrora rĩ ndĩrona mĩnyore ĩno rĩ ĩna indo ci thĩinĩ nĩkĩ gĩkĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mĩnyore? Nĩ ngwenda kwamba gũkwĩra ĩno nĩ nyũmba ĩmwe ya iria nĩmagĩra makuno na nĩ kũrĩ njĩra ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ ũngĩhũthĩra harĩ gwĩkĩra substrate yaku ĩrĩa ĩtukanĩtio warĩkia gũtukania na mbegũ. Njĩra ĩno ĩmwe ya gũkorwo ũkĩhũthĩra mĩnyore nĩ njega mũno nĩ tondũ rĩrĩa wekĩra nyeki yaku haha ĩtukanĩte na mbegũ kana toguo gũkĩona mbegũ ĩno nĩyo mbegũ. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ ũguo wekĩra nĩ ũgũcoka nĩ ũkũmĩkunĩka na rĩu mbegũ ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ process ĩtagwo incubation period. Ũguo wahanda ũgũcoka ũkunĩke ũgũkũhanda ũmĩkunĩke ũcoke ũmĩeterere kwa ihinda nĩ tondũ mbegũ ya makuno
na nĩyo twĩtaga spawn ndĩmeraga ta ũrĩa mĩmera ĩrĩa ĩngĩ ya kawaida ĩmeraga. Ĩni tondũ njũĩ ũngĩkunĩka mbembe ũguo ndĩngĩ-germinate kwanja na mũnyore. Okay, yakunĩkwo ũguo rĩ, tondũ nĩ ngunĩke rĩ, ĩkũnina ihinda rĩigana atĩa yanji kũ-germinate? Woka wamĩingĩria ũguo twamĩingĩria wĩkĩrĩte mbegũ ĩno nyeki-inĩ ĩyo ũmĩingĩrie ũke ũkunĩke, ũkũmĩeterera kahinda-inĩ ka wiki 2 ĩkorwo ĩgĩthiĩ process ĩtagwo incubation period. Na incubation period nĩ harĩ kaũndũ gakorwo gagĩthiĩ na mbere. Mbegũ ĩno nĩ breakaga ĩgathondeka kĩndũ gĩtagwo mycelium kana kĩnyamũ kĩhana kĩrũrenda. Njoki biology-inĩ naguo ndagũire Mr. Mbogua, mycelium nĩyo ĩthondekagwo nĩ mbegũ ĩno ya ikũnũ. Ũguo nĩ yathondekwo mycelium. Mycelium ĩno ũgĩtarĩria mwĩroreri rĩ, mycelium rĩ, ũguo waiga break rĩ, na kũ break nĩ tũĩ rĩngĩ nĩ twĩragwo harĩa biology itumbĩ rĩatua gũbataraicwo nĩ rĩbreakaga, tũgagĩtarĩrio ũguo. Na we no rĩ, handũ he germinate nĩ kũ break ya break. Kũ break gũkũ ũragweta rĩ, tatarĩria mwĩroreri na gĩkũyũ ĩ, ũmwĩre hau mycelium ya breakĩra rĩ, kana ya break nĩ kwĩretwo mycelium. Rĩu mbegũ ĩno thutha wa kũmĩhanda rĩ, tatarĩria tondũ nĩ ũramenya ũrĩa ndĩroria. Mbegũ ĩno thutha wa kũmĩhanda na kũmĩkunĩka rĩ, ndĩkamera ndĩgũcoka ĩmere ta ũrĩa mũmera wa mbembe. Rĩu ndahanda mbembe ũrĩa ĩmeraga kana mboco, ũgũkunĩka yambe ĩhana ta ĩra break, ya break ithondeke mycelium, na mycelium ĩno tũkĩtaũra na gĩkũyũ nĩ ta kĩrũrenda kĩa white. Mbegũ ĩno ĩkuma kanyamũ gaka ũrona kahana tarĩ ka green, gĩtambe ũguo kĩrũrenda kĩa white, rĩu gĩtuĩke kĩrũrenda gĩgũthiĩ kĩhane ta kahũrũra. Aca gĩtambe ũguo kĩhoiti ta gĩkĩ ũrona haha gĩthiĩ gĩkĩhanĩte kĩhoiti, wiki 2 igĩthira ĩgũkorwo kĩna kĩhoiti kĩiyũrĩte gũkũ thĩinĩ wa nyeki. Na kwa ihinda rĩu mbegũ ĩno ĩgakorwo ĩthiĩte incubation period, na thutha ũcio wa wiki 2, wiki ya 3 nĩ ũgũcoka ũke wĩke top dressing na tĩri. Na rĩu no gatĩri tũgoka tũitĩrĩre haha igũrũ, tũcoke tũkunĩke o ũrĩa twakunĩkĩte, nĩgetha kĩrũrenda kĩrĩa kiume nyeki-inĩ gĩũke gĩtambĩte ũguo gĩtambĩte nginya tĩri-inĩ. Na thutha wa gũtamba wega nĩ gĩgoka haha gĩkĩrĩkĩrĩra tũkunũrie kĩambata igũrũ, nĩgetha kĩanjĩrĩrie gũthondeka nyamũ process kĩndũ twĩtaga pinning. Tũtanakinya pinning rĩ, Mr. Mbogua rĩu ndĩrona tũthire biology biũ, na ona tiga ndĩramenya wĩ mũrĩmi, ningĩ agwĩta mwarimũ wa biology. Nĩ twatarĩrio ũhoro wa mycelium, twerwo nĩ process wekĩra mbegũ ĩno haha mũnyore ũyũ ĩkĩnina ciumia 2 he kĩndũ ĩthondekaga nĩyo yetwo mycelium kana kĩrũrenda igĩkaihũra mũnyore ũyũ wothe ĩkĩroragi na igũrũ kana nginya na thĩ. Rĩu gĩgũtamba gĩgũthiĩ kuothe ũguo nyeki-inĩ ĩyo yothe. Okay, nĩ ta mĩri kĩraruta, nĩ kĩrũrenda ũguo kĩhana kĩa mbũmbũyũ ũguo, kĩrũrenda kĩhũthũ. Na yaruta rĩ, thutha wa ciumia 3 yaruta kĩnyamũ kĩu kuma wahanda ciumia 3 wĩke top dressing. Top dressing mwĩroreri wĩ ũtoĩ, top dressing nĩ kũigĩrĩra tĩri igũrũ wa kĩndũ, nĩ top dressing ya tĩri. Waigĩrĩra tĩri ũcio rĩ, nyamũ ĩno itũ rĩ, ĩrĩ o gũkũ ndĩrona mbegũ handĩire thĩ gũkũ ĩkambata atĩa na gũkũ igũrũ. Rĩu kĩrũrenda kĩrĩa nokĩo gĩgũthiĩ kĩambatĩte gĩũke kĩingĩrĩte tĩri-inĩ na kĩambate igũrũ wa tĩri, na kĩambata igũrũ wa tĩri nĩ tũgakinya handũ twanina wiki 2 thutha wa gwĩkĩra tĩri tũkunũrie, nĩgetha kĩrũrenda kĩrĩa gĩthondeke pinning kana karĩ kanyamũ karathundũka ũguo kuma na kũrĩa thĩinĩ wa tĩri. No kau nĩko thutha wa ihinda inini rĩtakinyĩte thikũ 3 gagacoka gatuĩka ikũnũ. Okay. Nyamũ ĩno twĩtire rũrenda haha rĩ, ĩyo nĩyo mũciari wa ikũnũ. Na ti mũciari wa ikũnũ rĩmwe, wahanda gabegũ kamwe gĩkũruta makũnũ maingĩ. Ũguo rũrenda rũrĩa rĩ, rũratigĩrĩra haha hothe nĩ haiyũra makũnũ. Rũrenda rũu nĩkĩo rũratherema, tondũ rũu nĩruo rũgũkorwo rũkĩruta makũnũ. Twĩ hamwe? Rũrenda rũrĩa o ta ũguo wauga, mbegũ ĩrĩa ya break ũguo yathondeka rũrenda rũrĩa ĩretwo na kĩngeno mycelium gĩ-science, nĩkĩo gĩgacoka gĩũke kĩambatĩte gĩgatherema ũguo, na wona kĩahunja wega ũguo rĩ, nĩkĩo gĩgacoka kũmera, na gĩtikamera ikũnũ rĩmwe gĩthire, gĩkũmera ikũnũ kwa ihinda inene makĩria ma mweri mũgima kĩgethagwo makũnũ. Ũguo mycelium ĩno rĩ, yathiĩ harĩa na hunja rĩ,
na tumakuno tu twanji kumera ri haria ru ndirenda tuthie nyumba ĩyo ĩngĩ yaku ya makuno ni tugukinya hau tuone uria mameraga na tumone makuno riu nimo maya tondu ino ni process ya mbere waingiria mumera uyu na nikio mwiroreri ngwirire ndigugutiga na nja ati tukuonia ikuno tukwenda gukuonia nginya uria ri spreadaga ino ni mbegu ino ni anjitie kuhunja rurenda ruu ino ni hunjite ici ni ihunjite na ithiete ihunjite uguo na twerwo rurenda ruu niruo rutuikaga makuno maria turia tugakena maria tuonaga mandikitwo mushroom maria tuthomaga kuria cukuru atoto wa shule ya Mjambo tukona mushroom na tukerwo horo wa mushroom na tukarutwo horo wa makuno na nginyagia gikoro kiu ndirahoa tunyitirire uguo tugicokereria tuthi na mbere kumenya atiriri maiciria mwino na rurenda rwanji guturutira makuno ri thutha wa ciumia ithatu tweka top dressing ri ka tuongerera tiri ri iguru ya solution ritu ri tumakuno tutu ri tuko tuhana atia tumakuno tutu ri to ni twanji kumera ri ni twerwo ni ukugetha ihinda ria mweri umwe mweri uyu ri process ino iko igithi na mbere atia kana mutaratara uyu wa makuno ri uko igithi na mbere atia kinyitiririo hau tugicokereria tukiona makuno